Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Zako miguuni mwako nimenyenyekea nikutafute, mahitaji yangu na kuletea, mizigo yote na kuachia, niko mbele zako miguuni mwako mahitaji yangu na kuletea, mizigo yote na kuachia, na ijulikane wewe ni Mungu, na ijulikane wewe waweza, na ijulikane mahitaji yangu na kuletea, mizigo yote na kuachia, na ijulikane wewe ni Mungu. Wacha ijulikane maisha yetu, na ijulikane wewe waweza. Wacha wokovu wako kajulikana ya kwamba umeokoka, ya kwamba Mungu atatenda mambo makuu. Na ijulikane wewe ni Mungu.
kufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyeshindwa, usiyeshindwa. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyeshindwa, usiyeshindwa. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, na kanisa lako linakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa, na kanisa lako linakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyeshindwa, usiyeshindwa. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyeshindwa, usiyeshindwa. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, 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 usiyeshindwa. Hakuna Mungu kwako. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyeshindwa. Hakuna jambo gumu. Usiyeshindwa. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyeshindwa, usiyeshindwa. Wewe ni Mungu Wewe ni Mungu asiyeshindwa. Tunakupenda. Na sisi hapa tunakuomba, wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyeshindwa, usiyeshindwa. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyeshindwa, usiyeshindwa. Wewe ni Mungu Hakuna kama wewe, unaweza, unaweza Baba, unaweza. Tuimbe sote, unaweza, unaweza, unaweza Baba, unaweza. Hakuna kama wewe, unaweza yote, unaweza, unaweza, unaweza. Hakuna kama wewe.
kuponya mtu. Unaweza Baba kufungua hii milango Bwana. Unaweza Baba, unaweza yote Bwana. Tunakupenda na tunakuinua Bwana. Unaweza yote. Tunakuambararia Mwathani. Nethengio nĩ hinya waku Mwathani. Tũgĩkwambararagia nĩ tũrakũra nethengio Jehova. Hata sisi usitupite Mwokozi. Nĩ wega Ngai wa arĩa marĩ muoyo. Nĩ wega nĩ hinya waku. Nĩ wega nĩ ũrĩa wĩkĩte. Tũtingĩnoga nĩ gũkwambararia Mwathani. Nĩtũĩ nĩ kũrĩ o Mwathani ona matarĩ na hinya wa gũkĩra itanda-inĩ nĩ ruo Ngai. Tũire kanya ga gũka nyũmba yaku ona gũkwambararia Mwathani. Hamwe na ndungata ciothe irakwambararia nyũmba yaku. Na arĩa othe maragũthathaiya Mwathani kuma ũriku-inĩ wa ngoro ciao. Hakuna mwingine kama wewe. Mekĩre hinya Mwathani. Nĩ wega Ngai. Toti
Ngai wakwa ndũgatũtige Ngai warĩa me muoyo thikĩrĩria ũrĩ igũrũ Roho agĩgũkaĩra yũtũwathĩnya na tondũ ũrĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua-tha ndũgatũtige Ngai warĩa me muoyo thikĩrĩria wĩ igũrũ Roho agĩgũkaĩra wathĩna Ngai warĩa me muoyo thikĩrĩria wĩ igũrũ Roho agĩgũkaĩra nĩ ũndũ wa thĩna Jehova na tondũ ũrĩ mũnene Ngai na ningĩ ũrĩ mũtugi ndũgatũtige Mwathani tweneana mbere yaku hwa-inĩ wa ũmũthĩ tũgĩgũcokeria ngatho nĩ harĩa ũtũkinyithĩtie tũgĩkwambararia nĩ ũndũ wa ũnene waku tũgĩgũtũgĩria nĩ ũndũ wa ũtugi waku Mwathani wĩ mũnene mũno Ngai wĩ mũigua-tha mũno Ngai wĩ mũtugi mũno Ngai nĩ twagũcokeria ngatho nĩ twakwambararia Ngai nĩ twagũtĩa Mwathani tũiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe igũrũ na thĩ nĩwe Ngai na gũtikagĩa Ngai ũngĩ Mwathani tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩaku tũhoya bĩbĩa ĩrĩa yumanaga kwĩ Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru tũtikwenda gwĩtongoria Mwathani tũhoya gũtongorio nĩ Roho waku tũhoya gũtongorio nĩ ũtugi waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru amen Mwathani agocwo kanitha Mwathani agocwo rĩngĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Njoki kana Warena ndĩ mũhonoku Jesũ nĩ Mwathani nĩ aikarĩtie ngoro yakwa nĩ amenyereire ona akanduga na njĩra ya magegania Mwathani agocwo Ngai tũracokeria ngatho nĩ tondũ kuma rĩrĩa tũingĩrire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ tuonete Roho wake agĩtũtongoria Mwathani agocwo na rĩu nĩ ihinda rĩega nĩ akinya nĩgetha tũgayane kiugo kĩa muoyo nĩ tondũ igĩte harĩa hena erĩ kana atatũ magomanĩte hau nĩ akoragwo ho Mwathani agocwo na Ngai ndagomithanagia na andũ ake atoĩ marĩrĩ ake Mwathani akumio Ngai tũguũrie ibuku rĩa Jeremia 12 Jeremia 12 kambia kamuhari ga 14 na gethĩinĩ namba cia magũrũ-inĩ nĩ 897 Jeremia 12 kwambĩrĩria kamuhari ga 19 Kei tũthome ningĩ Jehova ekuuga ũũ ha ũhoro wa ndũrĩrĩ ciothe njaganu iria indigicĩirie o icio ithorojaga ũgai ũrĩa ndarathimire andũ akwa Isiraeli-rĩ atĩrĩ nĩ kũrindũra ngacirindũra ndĩcirute bũrũri wacio nayo nyũmba ya Juda ndĩmĩhũrie yehere thĩinĩ wacio na nĩ gũgakinya atĩ thutha wa ndarĩkia gũcihũria ũguo nĩ ngacoka ndĩciguĩre tha ndĩcicokie gwacio mũndũ o mũndũ acokerere ũgai wake ũrĩa arathimirwo agĩcoke gĩthaka gĩake na nĩ gũgakinya atĩ mangĩkeruta mĩthiĩre ya andũ akwa na kĩo mũno na mehĩtage makĩgwetaga rĩĩtwa rĩakwa makiugaga atĩrĩ o ta ũrĩa Jehova atũũraga muoyo o ta ũrĩa nao marutire andũ akwa kwĩhĩta makĩgwetaga rĩĩtwa rĩa Baali-rĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo magaciarithanio na andũ akwa no rĩrĩ mangĩkaga kũnjigua-rĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ngarindũra rũrĩrĩ rũu rũhurio biũ ti itherũ rũhurio
ndĩrũrinũkie okũrũninũkia ũguo nĩguo Jehova ekuga. Mwathani agocwo. Haha nĩ Jeremia hingo ĩrĩa Jehova arakarĩte mũno nĩ ũndũ wa andũ kũgarũra watho makahoyaga ngai cia Baali handũ wa mahoye ngai ũrĩa mwene hinya wothe. Mwathani agocwo. Hĩndĩ ĩyo Jehova agĩkinyĩrĩria ndũmĩrĩri ndungata yake Jeremia akĩmwĩra atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa andũ hĩndĩ ha ũhoro wa ndũrĩrĩ ciothe njaganu-rĩ indigicĩirie o icio ithorojaga ũgai wa ũrĩa ndarathimire andũ akwa Isiraeli. Mwathani agocwo. Atĩ ndũrĩrĩ icio njaganu hĩndĩ ĩrĩa igũthoroja ũgai ũrĩa Ngai atũheire. Mwathani agocwo. Hingo Jehova nĩ aiguaga ũru mũno na akiuga nĩ kũmeheria ngameheria ndĩmanine mathiĩ mathire biũ na Juda ndĩmeherie ona Juda onayo ndĩmeherie. No atĩrĩrĩ atĩ kũngĩgakinya atĩ nĩ mekũnjokerera hingo nĩ ngamaiguĩra tha na ndĩmacokererie. Mwathani agocwo. Rĩu ngĩgeria gwĩciria ngugaga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa tũtoĩ Ngai ũguo tũĩ-rĩ twarĩ na kũu nja na kũu tũtamenyaga nĩ atĩa tũrĩ na nĩ tũĩ Ngai no tũtiamũmenyete ũrĩa tũramũmenya thaa ici. Mwathani agocwo. Nĩ twĩkaga maũndũ moru na no tũramenya Mwathani. Mwathani agocwo. Ta niĩ ndathiaga kanitha tondũ nĩ gũthiagwo Sunday no ndarĩ mũhonoku kuma ndĩ Sunday school. Mwathani agocwo. Ndiamenyaga gũthiagwo gwĩka atĩa. Ndiamenyaga nĩ Ngai ũthiaga kumathio. Mwathani agocwo. Koguo nĩ ingĩathire kanitha na njoke thiĩ mĩthiĩre-inĩ yakwa ĩrĩa ingĩahotire. Mwathani agocwo. Nake Ngai igũrũ nĩ anakaragio mũno nĩ ũndũ ũcio. Ngai akumio. Kaba kũngĩaga gũtuĩka ũguo thĩinĩ witũ atĩ tũgũka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai tũgoka kũmathia Ngai no twarĩkia kuma ngĩti ĩrĩa hatirĩ ũndũ tũtangĩka ũrĩa wĩkagwo nĩ ndũrĩrĩ. Mwathani agocwo. Reke twĩmenyerere tũtigatuĩke a gũtahwo na kũninwo nĩ ruo. Gũtirĩ kĩndũ kĩruo ta Ngai agĩkũherithia. Mwathani agocwo. Na nĩ kaba andũ arĩa mena kũrĩa a ndũrĩrĩ matoĩ gũkĩra aya a Juda tũrerwo nao nĩ akameheria. Ta imagine ũtũrĩte woyaga bĩa yaku ũgoka kũmatha Ngai ũgacoka ũkona ũguo gũtibatiĩ. Waima kanitha ũyũ ũgĩkinya harĩa ngĩti-inĩ nĩwe ũracukania ng'ani ekũhanaga atĩa ĩmwonaga ng'ani atĩa. Itua rĩothe rĩkoragwo na Ngai. Mwathani agocwo. Nacokete etha nyingĩ mũno. Ngai ũyũ witũ etha nyingĩ mũno ona tũrĩ o ũrĩa twarĩ na gĩko kĩrĩa twarĩ nakĩo ũguo twamũkararĩria na tũkĩhoya Baali o tũkĩmenyaga nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa ũbatiĩ kũhoywo aigĩte no agatũiguĩra tha na tũcokererie. Na rĩrĩa tũkehĩta na rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru o tũrĩa twĩhĩtaga na Ngai ũrĩa wa Baali tũngĩhĩta na rĩtwa rĩu aigĩte no agatũcokereria atũcokererie na atũige na atũhe rũgai rũrĩa rwarĩ rwitũ rũrĩa atũtunyĩte nĩ marakara. Ndiũĩ Ngai agũtunyĩte indo cigana nĩ ũndũ wa mehia marĩa twĩkaga. Ndiũĩ atũtunyĩte irathimo cigana nĩ ũndũ wa gũthiĩ kũrora na thutha ta Loti. Nĩ ihinda ritũ tũcokerere Ngai ũyũ tũtigane na marĩa twĩkĩte tũtiroĩ tondũ ndũmĩrĩri ĩyo yoka ũmũthĩ tondũ nĩ aramenya nĩ mũthuthuria wa ngoro athuthurĩtie akamenya tũkaga kwĩyonania nyũmba-inĩ ya Ngai no he tũndũ tũngĩ twĩkaga tũtarakenia Mwathani. Narĩ korwo atũhotithia gũtiga narĩ korwo atũhotithia atũcokererie ũru-inĩ rwake tondũ kũu nokuo kũrĩ na ũrĩo na ũnyuo. Ngai arathime ciugo ciake na mũrathimwo nĩ Ngai. Thank you, Jesus. Doiga papa ni wega, doiga papa ni wega. Waduire mogodaivi, utuko na muthenya. Doiga papa ni wega, doiga papa ni wega. Waduire mogodaivi utuko na muthenya. Doiga papa ni wega, doiga papa ni wega. Waduire mogodaivi utuko na muthenya.
ndoiga baba nĩ wega, ndoiga baba nĩ wega, wanduire mũgũthairi ũtukũ na mũthenya, marĩa mothe ndanahoya Ngai wakwa nĩ wĩkaga, nĩkĩo ndoiga nĩ wega mbere yaku Baba, marĩa mothe ndanahoya nĩ wĩkaga Ngai wakwa, nĩkĩo ndoiga nĩ wega mbere yaku Baba, ndoiga Baba nĩ wega, ndoiga Baba nĩ wega, ndoiga nĩ wega Ngai ũtukũ na mũthenya, ndoiga Baba nĩ wega, ndoiga Baba nĩ wega, wanduire mũgũthairi ũtukũ na mũthenya. Nĩtwakwambararia Mwathani, tauga nĩ thengio nĩ kiugo gĩaku, thengio Mwathani Jehova, nĩtwagũcokeria ngatho. Ndoiga Baba nĩ wega, ndoiga Baba nĩ wega, wanduire mũgũthairi ũtukũ na mũthenya, ndoiga Baba nĩ wega, ndoiga Baba nĩ wega. Thengio nĩ mahinda mau watũhe, mahinda maya twarĩkĩrĩria Mwathani, nĩtwakwĩra nĩ thengio Jehova Ngai. Thengio Ngai nĩ ngoro icio ũrahe testimony njerũ, thengio nĩ aya ũrahonia ngoro ciao, thengio nĩ maithori maya wagiria ndungata ciaku, thengio nĩ ũguo weka tondũ wĩ mwĩhokeku Mwathani. Nĩtwagũtĩra nĩtwakwambararia Mwathani, amũkĩra ngumo na ũgooci tondũ wĩ mwĩhokeku na gũtirĩ Ngai ũhana tawe, wĩ mũtheru Ngai, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru tũhe ona twacokia ngatho. Amen. Thengio mũno kwĩ mũreri wothe baya Ngai ndĩũkagwo moko matheri, rekei tũrutĩre Mwathani tũcoke tũhoe kĩrathimo nĩguo tũinũke. Ametenda maajabu na siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu siwezi kueleza, ametenda maajabu. Tenda maajabu na siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza.
ametenda maajabu, ametenda maajabu, na siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu, na siwezi kueleza. Ametenda maajabu. Twagucokeria ngatho Baba, twakwambararia twagutia ni undu wa indo iria turathimite nacio. Twacoka gukurutira Mwathani mwega kuga ni thengio Jehova Ngai, twaguthaitha ugicirathime Jehova Ngai. Haria kindu gikumite Jehova Ngai, twahoya cokie kindu na kingi kiria utherithia mbia ici Jehova Ngai, twatherithia indo ici mbere yaku Mwathani mwega, na twacitua kigongona giaku Jehova Ngai. Wi mwega na wi mwagĩrĩru Jehova Ngai, ni undu wa utugi waku wa magegania. Na riu tugithie kumagara Ngai, twahoya tha cia rugendo, twahoya Mwathani mwega utugitire, tuthie mbere itu Jehova Ngai, ni tondu we wi Ngai munene. Twagutia muno, twagucokeria ngatho, ona twaiga ni wagĩrĩire thiini wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen and amen and amen. Rekei tũrathimane nĩ tondũ nĩ kwagĩrĩire. Reke tũrathime andũ arĩa othe matwĩroreire mĩtambo-inĩ itũ, thĩinĩ wa TV, thĩinĩ wa Facebook, ona thĩinĩ wa YouTube. Rekei tũrathimane nĩ tondũ tũkũmera atĩa. Jehova aromũrathima na amũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na amũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Tũrathime ikĩgongona. Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arotũma ũthiũ wake atũme ũgĩage na thayũ. Mwathani agocwo. Rekei tũrathime aya andũ arĩa merutĩire mũno, matinda hamwe na ithuĩ magĩtũhe worship njega, matinda matũtwarĩte mbere ya Ngai. Reke tũmere ũndũ ũmwe. Jehova aromũrathima na amũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na amũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra na atũme mũgĩage na thayũ. Na inyuothe Jehova aromũrathima na amũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na amũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Nathimwai nĩ Ngai. Bye bye.
Jesu andeithie nĩndĩhandĩte wega ihiga-inĩ rĩa Jesu kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati ngwĩhoka o thakame nĩndeithagio nĩ mwĩhĩtwa na kĩrĩkanĩro gĩake nĩtheragio mehia mothe nĩ ũndũ wa thakame nĩndĩhandĩte wega ihiga-inĩ rĩa Jesu kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati ngwĩhoka o thakame nĩndĩhandĩte wega ihiga-inĩ rĩa Jesu kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati ngwĩhoka o thakame Theophilus TV, mũrata wa Ngai.